Mwathani agocwo kiugo kia muoyo Jesu anenehe muhana atia nguhope muri arathime Jesu Kristo ni amwendete na akamuiga wega. Umuthe ndirenda tuciye kiugo kia Ngai ni tondu njugaga atiriri Jesu ni erire Saitani atiriri kiugo kimwe kia Ngai ni gituragia mundu muoyo. Koguo ri umuthe ni tuguthoma kiugo kimwe kia Ngai nigetha kiugo giki giture gituteithagia thiini wa muturire witu. Na nguthoma thiini wa ibuku ria Thimo 17 kamuharika 22. Tutiguthoma laini nyingi no ni gigututeithia. So gigakiuga atia? Ngoro njanjamuku itumaga mundu aikare ari mukenu. Ihoru ni kuhinyaria rihinyaragia mundu. Bwana asifiwe. Ni kiugo kiega muno na kiugo kina undu mwega ni tondu ni kiratwira atiriri ati tuikarage turi akenu kana ngoro citu cikarage ciri ngenu. Bwana asifiwe. Na cingeikara ciri ngenu tutigukorwo miri itu ikihinyara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Githungu kiraiga atiriri, a merry heart doeth good like a medicine, but a broken spirit dryeth the bone. Praise the name of the Lord. So umuthe ndirenda gukumiriria na gukwira atiriri, ngoro ngenu ni ta ndawa thiini wa miri itu, no ngoro etari ngenu ni ngoro ni ta kumithia romithia mahindi maitu. Riu ndirenda gukwira atiriri umuthe, ni njui ni uragerera maundu maritu, ni njui wina maundu matari mega, ni njui ni uraigua uhinyiririkite muno, no ndoka gukumiriria muthenya wa umuthe o uria kirikaniro kiiga ati a merry heart does good like a medicine. Witikire kuiga maundu macio winamo na utume ngoro yaku kana wire Ngai akuhe ngoro ina thayo kana ngoro ina gikeno, akweruherie hinya, akuhe thayo, akuhe grace ya guface maundu maria uragerera through thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthenya wa umuthe. Ira Ngai akuhe ngoro ina thayo, ngoro ina hinya, ngoro ireterera Ngai. Ira ndiraragia na one of my sister na aranjira atiriri kuri hindi kwagiire na thina mucii wake wa mwana wake ugicino na wacino ri ari gutungata Ngai, akorire nyumba ya mwana wake ihiu, no ni erire Ngai atiriri, ni Ngai nyuma gugutungatira, na tondu nyuma gugutungatira ri uhoro wa nyumba ya mwana wakwa yahia ri we no kudiru nayo. Ngai ahingurire njira, aratari othe akoragwo nao makimuteithia na nyumba ya mwana wake giaku. Koguo ri ngakwira atiriri, he maundu mamwe utigagira Ngai ukamwira riu nie Ngai nie ni ndakinya mwico na ndirona ta ingihota ringi. Koguo ni uria ingihoya Ngai ni ati uhe thayo, uhorerie ngoro yakwa na undeithie nigetha maundu maria marangerera kana maundu maria ndiragerera matuike maguka guthira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo umuthe ndoka gukumiriria ngwire ati utume ngoro yaku kana wire Ngai akuhe ngoro ina thayo nigetha ikare ikenete, tondu wakoro utari na ngoro ina thayo nio uiguaga ati iraiga atiriri na githungu, tondu githungu nikio ndiraigua gikierewa wega ati but a broken spirit dry the bone. Praise the name of the Lord. Ngoro eyo ri iraigua hehenjekete ri ni gukuhinjie kuhinjagia, igathukia mwiri waku, igathukia meciria maku, igathukia maundu mothe maku, ugakora riu mbiriria kugia na depression, wambiriria kugia na mental challenge, wambiriria kugia na answers, wambiriria kwaga hinya. Koguo ri hoya Ngai muthenya wa umuthe, Ngai witu atuteithie maundu maria turagerera, Ngai utuhe ngoro ya kumiriria na ngoro ina thayo, no nake Ngai witu aguteithie na kweruhirie hinya nigetha uhote kugerera maria uragerera wina ngoro ina thayo. Koguo muthenya wa umuthe ndiri maundu maingi nguga, no ndaiga ati muthenya waku ni murathime, ngoro yaku igie na thayo, ngoro yaku igie na gikeno nigetha ona maundu maria urahota kugerera Ngai oke amahingie ngoro yaku itari na maundu ireciria muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Murathimwo na mugie na muthenya mwega.